Muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikana na ithuä thä-inä wa tabarä ya må thenya å må thä ya Inoro mä araho nä yakinya hä ndä ya ndereti nä gå kå rä te må twä na må ndå å gwä two Wambogo wa Kanuri andå aingä mamwe Wambogo wa Delight kuma kå rä a kå ndå gå gwä two Karau kana All Kalau na tå kä rora å horo wa kå rä a All Kalau gwä na icigo ithano cia wadi ithano kwena Ruriä kwena Kaibaga kwena Kalau ward kwena Kanjuĩrĩ na kwena Mĩrangine aci kũu othe nĩ tũgũkorwo tũkĩhumbura thaa ici nĩgetha atũhumburie kuo atũrore maũndũ marĩa marĩ kuo tũrarora ũtetiririkana wa mũrani kana wa mũrani wa kĩama kĩa Jubilee ndũrĩ kũraya na nĩ gũkorwo agĩtwĩra mathĩna marĩa mararora hihi mahota kũmahinyĩrĩria thĩinĩ wa hĩndĩ ya wa mũrani ũkorwo na kĩũria kana woni kũrĩ mũndũ gwĩtwo Wambogo wa Kanuri o ũrĩa mũmwĩtaga Wambogo wa Delight no kwanjia gũtũma na no tũgũkorwo tũkĩhingũrĩra nginya raini icio cia thimũ kahinda gatarĩ coho nĩgetha we ũmũrie ciũria iria ũrenda kumuria keto mujitioga ni wega muno nendo agetikira gwako hana tia muno hora kwa Wambogo yes horo dina o kana wikire nene gwaku we ni mwena uriku ni gwitu ito gora Uhuru Tumaini Mĩrangine sub county kujeriru ngathomera ndirega nikigitumaga Mĩrangine to sub county na ndire yakinya kiria ne thini wa Karau no we sub counties kugo nene no ndire yatu constituency ndire yatu constituency ikore ne hekoragwo nene kana ndikidida nyita handu hau well teneri Karau yari nene wari Oljorok na Karau na ikigani wituga maita meri nune kore ward icura Mĩrangine ne ward na still no sub county yes kekire nene acie ne gostika ward ne fike sub county kana no maritwa tumahi nditweshi tene ward cia tene cia nyitani gituo igire tene kwari Sabugo na Mĩrangine gituo emwe gito Mĩrangine na Kanjuĩrĩ kwari Kanjuĩrĩ na Ngũri ka gituo rĩu nĩ kĩrenda na andũ a Karau wa mbere nĩ kũmagithia andũ a Karau ward icio ciothe wa gweta Kanjuĩrĩ Mĩrangine Kaibaga Karau Central ũndũ ũmwe na Mĩrangine na Ruriĩ othe nĩ ngũmagithia ora maruma nĩ ngũmerĩte nĩ ngũga studio ko nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria ngĩmatetera na ngĩarĩra maũndũ marĩa mamathumbũraga na marĩa ndĩramahoya mahe wĩra wa gũthiĩ mbunge kũmarũgamĩrĩra nĩgetha tũhote kwĩta indo cia thirikari na igũrũ ciũke iteithie matũũra maitũ tareke tuke ũhoro wa ũrĩa arũgamana kĩama kĩa Jubilee indo wa Jubilee wa mũrani ndũrĩ kũraihu nominations ndũrĩ kũraihu nomination ya Jubilee nĩ ya mweri 21 ũrĩa nĩ ĩmwe ũyũ wa kana gĩtũmi kĩa ngũri wonete atĩ nĩ wageretie kũrũgama maita merĩ na hau kabere no ũgĩcoka ũkĩgwĩra harĩa nominations-inĩ nĩ ndageretie na kaingĩ nominations ũtũũra ũraigua gũkĩrwo kila mahali nĩ atĩ cikoragwo ciĩna maũndũ maingĩ mũno na ungumania mũingĩ mũno no rita rĩrĩ thutha gũthiĩ headquarter na gũcemania na Jubilee officials a county nĩ matũiguithĩtie na magatuonia atĩ nĩ mararora gĩthurano gĩkĩ na njĩra ĩgwete ya mwanya mũno tondũ gũtikwenda kũgĩa na kĩrĩa twagwo voter apathy hĩndĩ ya August koguo nĩ matũiguithĩtie magatwĩra na tũkona nĩ kĩhoto magatũtarĩria mĩkakati ĩrĩa mekĩrĩte na ngona nĩ kwagĩrĩire ngorwo kĩama-inĩ kĩu na ningĩ nĩngwenda gũsupport na kũrũa kĩama kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta o ta ũrĩa maugire nĩ cianyitana ciama citũ koguo ndĩrenda gũsupport kana kũnyitĩrĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩgetha wetha maki kuma mweri wa kanana na nĩ mũtirĩ na guoya aca ũtirĩ na tondũ ũngĩkorwo ũkĩgwĩta maita merĩ nĩ kĩgatũma rita rĩu wone nĩ ũkũhĩtũka nominations nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia andũ arĩa mathuranaga Karau na nĩo athurani nĩ twarĩtie ndacera kũndũ na kũndũ tũkaiguithania ona gĩthurano gĩa nomination nĩ magaikara kũu marĩkia gũthurana marũgamĩrĩre gĩthurano kĩu nĩgetha kĩage maũndũ marĩa kaingĩ monekaga koguo andũ nĩ marutĩire makanjĩra the right gĩthurano tũkũrũgamĩrĩra tũtigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩonekana ona kĩu kĩa mwaka wa 2003 no njokeria andũ aitũ ngatho tũndiahetwo kura nini na kura 7,000 nomination na ũrĩa watwanganĩire nake arĩ na kĩndũ anyitĩte na kĩndũ kĩnini mũno koguo nĩ njũĩ rita rĩrĩ andũ nĩ metĩkĩrĩte kũnyitĩrĩra tondũ ndĩ ũmwe wao njerirwo kũu ndererwo kũu maũndũ marĩa mothe mahutagia matũũra mau ma gwitũ wothe gũtũrĩ itoĩ tondũ na niĩ no marahutia ta mũtũũro wakwa rĩngĩ ndĩ investor ndĩ mũndũ wonjethega kũu thĩinĩ wa Karau ndikana kanini ndutaga kũu mũciĩ gũthondeka yogurt na maĩ ngendia ngandĩka andũ ta 15 kũu itũũra-inĩ koguo ndĩ ũmwe wa andũ a Karau na ndĩrenda mathure tondũ nĩ ngũhota kũnyitana hamwe nao hingo ciothe tondũ kũu nĩkuo ngoragwo nĩ kũndĩ na obici ona
biashara ina ndĩraruta. Andũ arĩa marakuhũra marauga atĩrĩrĩ na ngũthomere ndũmĩrĩri imwe ndanyita haha. Mũteti ũcio nĩwe ũratanya kweheria David Kĩaraho harĩ gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Karaũ. Mũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, tondũ ndararĩ arũgamĩrĩte gũthing'ĩrĩria nĩ ntanga cia Karaũ taũni-rĩ, aingĩra ithuĩ gũtwĩkĩra atĩa kana gũtungatĩra financials ake na amaanishaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa kuga economic empowerment. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Festus na kũndũ gwĩtagwo Ngũrika. No njũkie wega njĩre Festus niĩ ndĩ mũteti na mũnjũria. Ndĩ mũikari wa Karaũ, gũtirĩ hĩndĩ maita merĩ kiumia kana matatũ ona rĩmwe kiumia kĩgima itaikaraga mũciĩ. Ndĩna mũciĩ kũu njakĩte. Ti wa baba wakwa wa gũikara. Koguo rĩ ndirakĩingĩrĩrio mũciĩ ndike maũndũ ma mũciĩ. Mũciĩ nĩ mũciĩ na mũndũ wanarũgama kuma mũndũ tani ndĩraitwo wa Mbũgũ mũndũ othe na kĩoneki kuma mweri wa mwaka wa 2007 na niko ndarũgamĩte na kĩoneki kĩu nĩkĩa kũnyitĩra andũ aitũ nduĩke ndaraca hote kũmakĩria mahote kuona maendeleo marĩa magĩrĩire. Koguo ndingĩkorwo atĩ ndĩ mũndũ wa kũrigĩrĩrio niĩ. 2007 ndarũgamĩte, 2013 ndarũgamĩte, rĩu no ndĩrĩa harĩirie na ndĩraumĩrĩra rĩrĩa yagĩrĩire tondũ siasa no nginya ũkebanga. Ndĩracaragia nditi andũ aitũ na nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩrĩre. Koguo ti mũndũ gũtindĩkĩrĩria rũgame. Gũtirĩ mũndũ ndindĩkĩrĩrie kũrũgama ona hanini tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa agĩũkĩrĩtwo 2007 na 2013 rĩ no akĩdindĩka. Niĩ ndĩhokete andũ aitũ tondũ andũ aitũ menda mũtongoria ũngĩhota kũrũgama hamwe nao. Thengiũ mũno. He kĩũria oria kĩna bata mũno. Economic empowerment nĩ kũringana nawe. Nĩ kĩũria kĩega kĩu nakĩo. Niĩ ndĩ right waigua gĩtwo ndĩ right. Ndĩkambĩrĩtwo direct promotions. Nĩ ngoretwo nĩ ndambĩrĩirie show ya mbere ya Nyandarua ogora no migua. Karaũ show kana Nyandarua show. Ndanyitaga Nyandarua district yothe ngarehe handũ hamwe mithako talent show magoka gũthomora wa Girigaca ngarehe mĩcuha ngarehe ngamĩra ngarehe maũndũ maingĩ mũno maũndũ andũ makene na macoke mathome na mahote kũgĩa kũigũka maitho nĩ wĩtagwo exposure. Koguo rĩ economic empowerment rĩ ithe tigũkĩrehe handũ hamwe nĩgetha ũmonie kũrĩa mangĩteithĩka. Ithe tikũrehe andũ mahote gũthomera ũhoro wa ũrĩmi mwega. Ithe tikũrehe andũ mahote kũmenya youth mahote kũnyitana na youth angĩ arĩa maroka kuma na nja mohĩge mone ũthii wa na mbere ũrĩa ũthiaga na mbere. Koguo empowerment ĩyo ya gwĩtwo nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Festus nĩ ya gũcokeria andũ aitũ mahote kũmenya maũndũ maingĩ na mũno makĩria ningĩ nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra nginya youth na kũmacarĩria mawĩra ganyitirira ko wakoda kwenda kujora kayoga ati ndĩrandũta 15 ako itura ritũ na kũngĩ maumĩte maruta wĩra. Koguo ndĩ ũmwe mũtari wa mbere ta mũtongoria ũngĩhota gũkĩria andũ maume harĩa marĩ makinyũke ikinya rĩngĩ. Ndoka ndacoka Festus wega na ningĩ mũno makĩria ndĩ investor ndĩ mũnjorithia waku kũrĩ maũndũ mangĩ kũu nyarĩkĩte andũ mawĩra-inĩ mabicara ndutaga. Na nĩ wega mũno na ngwenda kũrora ũhoro tondũ ndanona mũndũ hĩndĩ njĩrĩga gwĩta mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Mĩrangi-inĩ na nĩ njĩtĩte mũndũ wa Kanjuĩrĩ na akĩthira mathĩna marĩa me Kanjuĩrĩ atĩ nĩ wathi kũruta Kanjuĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri ũgakora nginya kwĩna irathi cia ndoro na mũrĩkwa atongoria mũrĩkwa onjoria na mathĩna ta manĩ maroneka mĩaka 50 na kĩndũ kagu 60 marĩa twagire wĩyathi. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ndikũgĩtagwo Kĩbendera ĩno Mĩrangi-inĩ nĩ ya ndoro. Na haha tithoni nĩ thoni nyingĩ tondũ nĩyo thĩinĩ wa Central Province ĩkoretwo ya ndoro nĩ thoni na nĩ thoni makĩria harĩ ũtongoria ũrĩ ho tondũ tũhetwo mbeca nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta national government tũhote kuoya mbeca icio tũcihe macinani kana kũrĩ Wanjikũ nĩgetha mbeca icio cihote gũcenjia maica ma andũ aitũ. Koguo mbeca ta icio ciaheanwo wangorwo nĩ iria iheanagwo cia gĩthomo mbere nĩ gũthondeka gĩthomo na gĩthomo gũthondeka rĩ ithuĩ tũgũthondeka irathi iria ciagĩrĩire. Koguo ithuĩ nĩ tũgĩcaya tũkĩona tandũ atũria kũu irathi ta icio ciĩkuo na mbia ciĩkuo no iterũti ũrora ciagĩrĩire nĩ arĩa maratongoria na nĩkĩo ndĩrenda andũ mathure nĩgetha ngorwo ndĩracaya njuge ũguo rĩngĩ ya kũnyita mbia icio tũcibacĩre wega mbia icio hote gũteithia andũ aitũ mũno makĩria gĩthomo tũkĩnyitĩrĩre youth aitũ tũnyitĩrĩre andũ aitũ ũrĩa aitũ menda gũkũra nĩgetha marĩkia gũkũra magĩa na indo cia iria irabacĩrwo wega kũhũthĩra indo wega kana indo cia thirikari wega nĩ makũhota nao kuona nĩ marecirio. Nĩ wega mũno mũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũgũ wa Delight no twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karaũ na Karaũ no akigwa maũndũ marĩa maikoretwo kuo no kĩndũ kĩmwe ngwenda wĩke nĩ ngwenda waranĩrie na ithuĩ nĩ tũrakũhe kanya ga kwaranĩria ithuĩ na kũria ciũria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe namba itũ ya thimũ nĩ 0706535353 kuma ndugaga atĩ ndĩramiuga na ihenya mũno kĩndĩ miuga kahora nĩgetha ũmenyite wega 0706535353 kana 070652
5252 niyo 0706 525252 uria kiria gyaku aikoro makire mwikari wa muno cio wa Karau ne ndikwendete muno tondu kwina mieke minene muno ni kurakura ni mwe ya tauni ira irakura na njira nene muno na ni kwina mieke minene ya wonjoria no kwina mathina maingi muno mari kuo tarua kuo rigo tukwe kundu gwitagwo andunduri kuna kuwa ngorika mathina maingi muno magomeire aikaria mwena ucio atongoria turarehe na makigani marenda kuoya wira uyu ri ni murona ta makinyiritie ikiro iria murenda ni murona ta uguo mararia ariguo mekwenda ni ndigotua cira tumareha haha nigetha we utwire kana hihi ni makinyanirie thengi muno to no korwo wajira horo wa empowerment wajira ni he kabuni we nayo ni wandikite andu wira uhoro wa guvario wandikana kuongerera addition kire turakuria taru wadi Karau ni gukuraga ngano ni gukuraga mboga ni gukuraga waru niki tungika indo icio nigetha cio tuguturehera mbeca njegega ukire icio tutwaraga nacio marigiti yo to udagweta ri kare ko duza kanini hau mucire ni yoga tithorekaga utoyaga iria ritu tukahota kuriongerera value nigateithia kwandika andu mawira ona gutia andu aingi nikawira kanini cottage industry tukataka tu industry tunini one na tu ndito jiguaga tungihota guteithia andu Karau andu waga kimwe kinene mukombe bia nyingi no mwaka industry mwe kajuire mwaka igigorika igimirangi-ini igicabugu igiruriye igikaibaga ciothe ikoro giteithia andu itu nundu gwitu Karau kuna utonga mwingi muno kwina waru kwina iria kwina ngano kwina oti kwe indo nyingi muno cima kuma tora maitu na kwe igito ngiongerera ine mwitagwo kurehe meciria meru ma bere turore tiri witu uthimwo andu aitu ndiramera ni gucaria ataramu oke mathime tiri witu nigetha tumenye atiri tiri witu ri ratuhuthirite ri ni tuhandaga kira kiagirire tondu twahota gukorwo turutaga ngonia ciganona thini wa ika andu akuruta maximum ira ciagirire koguo ucio nundu njirite andu aitu ati ni mahe wira uyu ni ngota gucaria andu a Girigasha moke nago ni kuma kuraihu kana kwa tuge maruta tu partner na ginya tutaizera na domena teknolojia iguru muno nigetha mundu akirima ahote kurutaga umithio ura wagirire na ningi kwidio igige handu kwi mahua kwenda marahanda mahua no andu itu makwenda monio ura mahua mahanda na kuna mangendio kwina agro nimuchita wa agri business kwina ici cita greenhouse kwa andu marathaka greenhouse andu itu magereherwa andu aramena utaramu ucio ri monio wika uguo na kuhuthira greenhouse na njira kujorithia ri dinama no tuhote kuya no tonga no tuhote kuya na maitu mage mawira tondu thina umwe wikura gwitu Karau nyambe ngwire ona njoroge ithitu matire mawira nini ndirutire gucaria njira ciothe uramage na mawira tondu magega mawira andu itu ri ni tuko tunathira mwingi muno utoro rucio yuthia amwe mena ciana agi mena batama mithemba na mada ukuro nao koguo dina nyamujikite ita database ya kwa githomo gyo thekada othe me Karau na mena degree na dina kioneki ya gutwara muginya ruraya gwikuru njui ndutira gutariria ha tondu ngethiri akoma wata gutengera na kuo kundu ndira matwara mawira ndinde anake 15 magathi naja mathoko magiri 40 kwina nyamutene ya boda ndamiri manyitani othe mathoreke imwe umbrella body ya boda tumateithege na kindu gitagwo container maige merege thivea makeyenderia thivea na ningi ino nyamu ya kunyitanira ni mahingure sako nene makombethania bia ciao urona ho hindi magika thini wa mithigiti yao bia cio the coke hario utongo ucio magara kuonjorithia andu aitu ri ndino mateithike na ningi ndiramera mahingure makambuni kiwodi kana magana kwagiriire twikara thi tukumenya nigetha tukinyire mbeca citu 30% ya youth tender kuna mbeca nyingi muno bana Njoroge ciuragira thini wa county na thini wa national government tondu youth matiui matire muruburia ko nini ndirutire dimanyitire demonia kora besha igihota magahota gushitapu gushikinyira igetha mekuri na ningi kuri maundu maingi muno thini wa Karau hihi wagota manini makira thi peke yake kwi mangi maingi tauthi no turite muno makire twari na haha ni wa mai andu aitu thirikari ni hanaga bia cigoka thini wa county kana goka thini wa constituency no rutega utwaria nawe kaibaga maini kura andu maragura munyeki maini kura andu maragura ruriye andu mai maragura tondu mai matigarite andu marathi kore muno gutahia atimia maturaga makuaga na mitungi ng'ongo na ndiramera nie ngai andeithia ningota kumuruta mitungi migongo na njirereko ya kwenja ithima tondu ndimirite ithima kimwe kaibaga ndimirite ithima kingi kuretagwo kajuire primary na kingi kaibaga kadutura na ndiracerera atakwa endi wega na donors twenjire andu aitu mai tondu tongoria ni kuruta andu haha kumatwara haria hangi na ningi wonjoria wa Karau ningire indo citu ciwagwo ni andu igatwarwo na nja
twende guthondeka tuge na njira njega kuthithania na tongoria ria nginya ndawa county nginya governor nigetha twaririe maundu za mathoko citu kuge na thoko nene ya wholesale yarikia kwireta marigiti ikahinga ayage ne wanini ojoria nini ri athoko ri makahota guthii kubagirisha thoko-ini turimwe ni macindanaga makanina na biashara koguo kwi maundu maingi muno tungihota kwariria ha Bwana Njoroge ona maundu mangi itagwetete ni mathitima gwitu gutiri kwa thitima icio igikirwo ni ruto kura kungi ara mena thitima andu mekirwo to container tuigana uguo thitima igakinyira andu atatu tukahigwo maitho ate tukira thitima andu akenya power ejeri tena amwe na ni kuria amwe tukana uginya matura-ini tukaroreta kuria mirangi-ini kwi transformer nyingi muno itagiteithia andu ona thitima icio na itero 2 mile connectivity icagi-ini cirekirwo gwitu gicagi gia Tuma-ini gitire gicagi kia Ruri gitire gia kuria gwetagwo kwa Kiongo gitire na nginya Ngorika nginya Pasenga wicagi ciekuo kuria andu merutagira kuria andu maikaraga na maisha maikaraga na gutiri kwagĩa na thitima na ningĩ no matire taito niko ndirauga atiriri ta mundu na experience ta mundu uwe urwa maisha na mundu uthomeire utongoria no hote guteithia andu aitu na kukinyira maundu mau mothe mara mathumbura nigetha tuone kana ni tugucenjia muturire witu no gweceka muno no ni gwenda twanjiri kurora matura twanjiririe na kundu gwitwo Kanjuiri ni mathina mariku mekuo na no ngema address atia Kanjuiri ni wodi yumete haito Uhuru arajiarirwo igathi nginya Ngorika na thina munene gugwetete o kabere ni thina wa mai Kanjuiri wathimite kuri atongoria mari kutene mokita magathima mai makiaga no ritarire ndirareha mundu geologist arathi maginyaro na haria mai magionekana Kanjuiri kwi demu ni kwenda kurutwo silt kurutwo giko na ni ndirutiro nayo andu mayo tongoria yari machini kuma NYS kana kura kungi shuke turute ndoro thini wa damu na toku ni kundu kuigi damu yeta kwatia ni igi damu ya Kanjuiri hara rugongo-ini kwi damu ya Mathakwa kwi damu ya Rurie kwi damu ya Kadeto kwi damu ya kura witagwo Kadutura nginya Rumathi kwi damu nyingi ciekuo no ituraga ura ici hinde ya muthugu cienjirwo ituracitonyagia tiri na riu ni njui njira iria ngihota kuhuthira nigetha tuhote kushire machini cia kuruta tiri ucio nigetha mbura urari tukagia mai maingi thengio muno ni twenda kwira wenda kwarania thio kuhuthira namba ya thimbo 0706535353 kana 0706525252 tuthie kaunti-ini ya Nyandarua kana wikoragwo kuria kaunti-ini ya Nyandarua mundu gwitocege kuhana atia miaraho ya umuthi cege cege kuhana atia we Nyandarua handu hetagwo atia naguo Nyandarua inene mundu witu we Nyandarua ha yes thengio muno cege kiuria gugucokeria asante sana ucio ni mundu gwitwo cege Njororoko tindikire neighbor tene ri Karau na Njororoko yetagwo Karau constituency na mwaka wa 2007 ni ndarugamite ugicario to hiria yari yothe na kuu arauga ari kuguo nginya Silibweti nginya kuretagwo Ngano nginya gwacura Gatimo kuu wothe uthi guthi thirukite na andu ni manji windi right na ndio ndakorogere show ya Karau tundu ni acukire ikigirwo ni atongoria ikire uthi na mbere na no ngumirukia show iyo tundu nayo ni show itethegia nginya ciana ugacihe mutisho ati wathoma na hinya no gatwarwo show ona rimu makenete muno ona aciari maigwa show no icoke ya Karau show giteithia nake iteithia na maundu maingi muno mbere gutire show itura na kuwitu na no yoro show ni show turehaga urimi tukarehe matinga tukarehe nginya tumashini tunini turamurarema na moko tukarehe andu amethemba maingi tukarehe andu hamwe itareka festive andu magoka hamwe makanyitanira magathoma horo wa youth uria yuthi giteithika magathoma timu iro giteithika andu aria akuru makareherwo tukamaria kibanda kiao makaoniura mbeca ciao wago itikinyaga makajia gutwarwo nigena matare mona mbeca ciao ni kurehe andu othe hamwe nginya horo andu acio amai tukamarehe hau ukoga wajuire kana murangi-ini kana ruri ukauga ni ndire mai hau ukandikwo wega tukarumira nikio turaheo mai koguo show ni akurehe andu hamwe na kurehe aria othe na turaga nginya andu na kuri manyitire muno andu Israel mokaga muno hindi ya show ndathondekaga tundu menda kumenya wega andu aya au Karauri niki tungimateithie makure naga mundu angiaga kindu Karau athiaga Nyahururu town katombe turi na mwiroreri waturora kuria kwindu to Nyahururu kuhana atia miaraho ya muthi
Yes. Mundu gwitwo Gitonga. Kuhana atia Gitonga? We Nyahururu town. Weha. Yes. Haya nikiuria wena kio kwa no wito ni mwana wa Karau. Yes, Karauha. O Karauha utauni. Kuni kwa damu shakira ugoroshi mura andai. Yes. Nigwenda horahoria atirere mundu gwitwo Gitonga. Nigwenda abe horia TV yaku nigetha tuhote kuigua. Nigwenda wabe horia TV yaku nigetha tuiguane wega mundu gwitwo Gitonga. Nigetha tuhote kwaraniria tondu riu tutingigua ria raiga ni ndu TV yaku yoni kana volume iguru. Ni ndahoria. Hai ni thengiru iruria kiuria. Yes. Mundu uyu ciori. Ni mundu uri mwega. Tondu ni tumuiria rugamite maita maki meri. Na hindi o gutia gaitio. No riu ni tukumune kula tondu ni tuonete maendeleo make na ni mundu ugeretie nduri ona ashukuru tuone matiuka na be muothe. No ri tondu ni irita rire igwe ni tukumuhe. Thengi muno mundu gwitwo Gitonga. Okay, thank you muno Njoroge, asante sana. Asante sana, ucio ni Gitonga kuma kundu gitagwo Karau town na no akigwa maundu maria arakiuga na nima ni arakunyita mbaru na andura marakuhura hi no akigwa maraiga we wa guthingiririo he mundu ucio ni wa kurehwo na ndona ta wa macokeria wega. Njoroge. Mundu akirwa magite gicero tongoria. Akagwo ndoro. Okuyo maigi muno no gikaraga akuyo maigi muno makuigirirwo. Maigenyu no ni njitikitie. Andane rutira ona ndio magoga magathithio makora na ni andu itu ni moe ona ndarike kugwa mwaka wa 2007 ndathomithirie ciana makiri ya 50 mwaka ucio ndini wa meke na kene meteke kuhura thimu nginya amwe maguragira cai makanjara deraiti ni wa tuthomithagia na ndio wa mbere kure computer college ndini wa Karau free da mahega free warike ka form 4 ka kuhe free Yamariga na mweginya amwe Equity Bank makajira ukonyo gatuvia niki tondu we ni watu nyitiriire ugituma tuge na computer tugithi kwa kwa mawira ri maundu maitu makihotha na ndina idea ingi nyingi cia mithembe igota kunyitira andu itu nigetha mahota gukinyuka ikinya mbere karau ukimirora uguo na kana ukirora nginya Nyandarua yothe kwa ujumla uramiona ha miaka 5 eguka Kenya njirire na Karau kura ndirarugama andu itu magithikira kuhe wira Jino magwitikira no igwa Gitonga akiuga ugu nugo marauga una marajira date ni sasa ni swangira marahuthira Karau magihe wira no hote gucenjia mutundire wa andu aingi tunojaririe ithe itu mawira ndakora jarire digira makiri ya 50 ne mawira ini nginya kura goro guthika kuri maruta wira ku na kungi na kungi no hote kunyitira yuthi tondu yuthi magiteithika ruciru itu no rwagira no hote kurora githomo na kubashirira bia cia CDF nigetha andu itu gameta tukariria magathura atongoria nigetha toikaranga atongoria ciro gwakani tukamathuthuria akorma twira hamwe na muingi akorma turaruta wira tukavuta mundu akehera tukathura ungi tondu tutingigirira andu tutugirire mundu okarwa meindo ciaku na nduramuria kiuria taru mutino mutu naguo kundu kuingi ona ku gwitu ni ati tutirwo na matho ma CDF miaka 5 ni kuona ndio tuti ibeje guthikaga atia uru maigo yake nyatarugira uga atiriri tuheagwo milioni igana o constituency mwaka koguo miaka 5 ni milioni igana magana matano no nyende ndio meurie kiuria audici ciothe tondu tondithano ri ni kuga audio ni heagwo milioni igana na no nyende mathuthurio makiria mori atiriri milioni ino igana o audio ri ni rutite wira nduramiona magana ndiraruta wira ri dikona gitumi kia utongoria ucio kuro githina mbere ne utongoria ucio jagio na nikyo ndo kagirikania andu itu ati gucenjia go utongoria ni gucagiria utongoria mwegega na ni tondu ni gwite mere andu itu ri kweli no nyende gugithaka na aria marathura thitithio cia nugamirire biu na kwenda na kwirutira na tereketie onde ndakora Nyandarua tondu Nyandarua kunaga tiganite kana tigitwo thutha muno ni county ringi kirigithania na ukuria wikueta Nyeri Kiambu na hihi kundu ta Murang'a ukona Nyandarua tigitwo na thutha ni gucokeria Njoroge wa mbere Nyandarua na ni buri andu aitu magithurana magire guthura atongoria megwete tondu atongoria mana korwo kuna hu na thutha-ini makoretwo makigucania muno makoretwo matakuiguithania na ni ndite ari ara maguthurwo tondu muingi no guthura tuikare thĩ nao tunyitanire niko gwirire gavana twaranirie nake twaranirie na MCA twaranirie na senator nigetha twarania atiriri Nyandarua ira turenda miaka ino twathurwo ri tugwika atia tumithondeke kindu ta conference ya investors
nigetha tuikare thi turehe andu taciuma mangoto kuhingura iganda ta icio tunyitanire utongoria mwega no gugituma uthii wa nambere wonekane tondu tungienda muno ithu tatongoria kuhura ari angi uthii kuikia mbere handu atwiciria atiriri Nyandarua nene ukira mundu niki kigigira nijikane na arama thurwo tucarie kihonia kia Nyandarua tene Nyandarua githomo no kari kia mbere biu ugithikire Central Province nithi twatongoria githomo na no tucokio hau githomo utongoria mwega urathikiriria mundu andu ukarehe handu hamwe andu amayo kamarehe hamwe andu waru kamarehe hamwe andu a boda boda hamwe mukaria maudina mao njiro ni agukuria na gwiciria hamwe nigetha tukinyukie koguo ni nonyere kutawira na aria mangithurwo othe tunyitanire nigetha tuthoreke Nyandarua ingima Thegi muno ndo agutikira guka mundu gutwa Bugwa Delight na wakana wagi tuthambithia maundu maingi muno megie ku mwena ucio wa Karau na makiria ginya county-ini ya Nyandarua na turi gwita ringi na tugagikuhoera hotani andu aku nio magatua itua ithu tingigutwira itua ithu no gukurehe warie nao tukureke ngiro ikura ni wake ndio hoire na ntwaria thegi muno andu itu makiririkane ida muchujo muchujo ni wa 21st merutire muno na magitire kura tuni makoro me police station icio nigetha ritare gutuga Delight ni sasa andu itu wira ni guruta tuni dirutire na ni joint kuhotana thegi muno ndu wa Ngai asante sana etago wa Bugwa wa Delight ni tumana kemenya wa muthi alitamgani witu thini wa Delight itu hindi ya kana ya kwaraniria hindino ya Inoro Mĩaraho muthenya wa muthi ndenda gugutiga ngwire atiriri haria hothe thiaga ukumathari ndukigie na umithio haria na umithio na Ngai harathime Ngai enda tucemanie nawe muthenya wa Jumatatu hindi ya safari ya Inoro rucini.